Maandĩko-inĩ matheru ma Bibilia makoniĩ ũmbi wa Ngai matũririkanagia ũrĩa Ngai ombire thĩ na igũrũ, na thutha-inĩ agĩcoka kũmba mũndũ nĩguo aramate indo iria ombire, na akĩmũhe maathani 10 ma kũrũmĩrĩrwo, na harĩ mothe akĩmwĩra ndakanainamĩrĩre ngai ĩngĩ o tiga we. Ngai ciothe gũtirĩ mahinya makoragwo maumagĩra supernatural powers, gũtirĩ maũndũ ta macio. Gĩkundi kĩa aregani a wĩtĩkio aya kĩrĩa kĩoĩkaine ta Atheist in Kenya Group ti hĩndĩ kĩambĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ, amu kũrĩ mwaka-inĩ wa 2016 nĩguo gĩokire ũtheri-inĩ wega gĩkĩenda makũranwo kĩwatho, ndeto ĩrĩa yacokire gũkinyanĩra thutha-inĩ na magĩkorwo makĩandĩkithio nĩ ũrĩa warĩ mũnene wa watho hĩndĩ ĩyo Gĩthu Muigai kũrĩ tarĩki 17 wa ĩrĩ mwaka-inĩ wa 2017, na mĩeri ĩrĩ thutha-inĩ ũcio gĩgĩkanjwo thutha wa ikinya rĩrĩ gũtũngio mbũkĩrĩra nĩ atongoria makanitha. We went to court and we won that case, as you know, in 2018, and we were before the High Court. We argued our case and the High Court found that Githu Muigai had done something very wrong. So I'm happy about the Constitution. I'm happy about our space in Kenya. We need to have more space. We want to register more members. We want more Kenyans to realize that God does not exist. Kũmenya makĩria ciĩgiĩ kĩũngano gĩkĩ, tũgacemania na Derek Maina, mwanake mũnini waciarĩirwo kaunti-inĩ ya Nyandarua, na ũrĩa gwa kahinda-inĩ gaka nĩ mũrutwo wa mwaka wa gatatũ thukuru-inĩ wa ngathĩ ya igũrũ wa Multimedia University, agĩthomera mathomo makonainie na science, na aratwĩra we aciarĩtwo arĩ Mũkristo, no agimara agĩkuũkĩrwo nĩ maũndũ na agĩteanĩria wĩtĩkio atĩ nĩ kũrĩ Ngai. Mũndũ aingĩraga ndini-inĩ nĩ ũndũ mũndũ aingĩragio nĩ mũndũ. Ta rĩu wakorwo ta we Mũkristiano, most probably waingĩririo nĩ aciari aku tondũ wakũrire ũgĩtwarwo kanitha-inĩ, kamũira ona wanjie gwĩciria maũndũ mangĩ. Tugaga nĩ kũrĩ andũ ikundi ithatũ. Gĩkundi kĩa mbere nĩ andũ arĩa metĩkĩtie Kristo na no metĩkĩtie Ngai. Gĩkundi gĩa kerĩ nĩ andũ metĩkĩtie indo ingĩ, acio nĩo metagwo acenji, na gĩthũngũ magetwo pagans. Gĩkundi gĩa gatatũ metagwo akani Ngai, na acio nĩo metagwo na gĩthũngũ atheists. Nĩ andũ aingĩ metĩkĩtie kwĩ Ngai tondũ aingĩ marehoka maũndũ mega, andũ aingĩ mahoyaga Ngai maũndũ mega meke atĩa mamahanĩkĩre, no rĩu kũu nĩ gũtuĩka delusional, na ĩyo nĩ illusion kana kĩndũ gĩtarĩ ho. Ti ũhoro wa kuuga Ngai nĩ egũkũrathima, gũtirĩ kĩndũ ta irathimo. Wapumbavu husema moyoni hakuna Mungu, wote wamepotoka kabisa, yani they are corrupt. Wa Muithiramu akiambĩrĩria ũndũ augaga Bismillahirrahmanirrahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu muumba mbingu, ardhi na dunia. Ũcio nĩ wa mbere. Wa kerĩ tukauga kul huwallahu ahad Allahu samad, Ngai nĩwe wombire thĩ na nĩwe wombire matu-inĩ na nĩwe twetereire nginya hĩndĩ ya mũico. Aratwĩra ndarĩ amenyithia aciari ake igũrũ rĩa mũrũgamo wake, no aikaraga eyamũranĩtie na maũndũ ma kĩwĩtĩkio marĩa marũmagĩrĩra. Mena hint tu peke yake, no andũ arĩa angĩ tuge andũ a family o matiũĩ ũhoro ũyũ, na gĩtũmi nĩ kĩmwe. Bũrũri-inĩ witũ kwĩ kĩndũ gĩtagwo stigmatization. Ta rĩu ti ũndũ wa kawaida ũkore mũndũ akiuga atĩ niĩ ndĩ atheist, niĩ ndirĩ na wĩtĩkio, rĩrĩa andũ the majority more than 80% nĩ andũ marabuata mena wĩtĩkio fulani. Kuma kũrĩ Maina tũgacemania na Harrison Mumia, mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 39, na ũrĩa kahinda-inĩ gaka nĩwe mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na agatwĩra rĩrĩ nĩ itua akinyanĩirie wa ũkũrũ wa mĩaka 24 thutha wa gũthing'ĩrĩrio nĩ ũtaũku ũrĩa waumanire na mathomo ma science. As you continue living, you come to realize some things. You might realize, for example, that your mom lied to you. You may realize that maybe your brother is not your real brother. These things you realize after some time. So for me, I just came to realize that God does not exist. Ciana ici, ĩno nĩyo thaa ya kũrigĩrĩria, na ta ũrĩa mwaiguire atĩ mũmena Kristo nĩ egũka, ona rĩu nĩ kũgĩte amena Kristo aingĩ. Nĩ itua arauga rĩkoretwo rĩmũreheire moritũ maingĩ, arĩ nĩ hamwe na gũkuo ũru nĩ andũ hamwe na gũcũngĩrĩria kũbutwo wĩra. I believe strongly that Central Bank fired me because I'm a public atheist. I know that the reasons they cited were political. I'm in court.
Even if it is political, we have freedom of expression. I'm in court and I'm going to argue my case out. The Bible promotes killings, as you know, because God basically was just a murderer throughout most of the Old Testament. The Bible promotes rape. The Bible promotes incest. You know that the Bible promotes very immoral things in the Old Testament. But this is something which most of the Christians do not want to talk about, because when you look at preachers, they just want to talk about, you know, Jesus and God and get saved, all that nonsense. The Noah's Ark ũgĩthoma kĩrĩkanĩro gĩaku wega. Okay, kiugĩte o nyamũ yaingĩrire cirĩ igĩrĩ. Nyamũ ciothe thĩ ĩno ciaingĩrire cirĩ igĩrĩ. Wakorwo nĩ mũrũthi, ũkĩingĩra mũrũthi wa njamba na mũrũthi wa mũtumia. Nĩ ũgwĩtĩkia atĩ ona tiga rĩu ona nĩ twambe gũtiga kuuga ya kana mũtumia cioke milioni 4. Nyamũ milioni 2 nĩ cikũiganĩra kanyamũ kaigana ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Nuhu eragwo aka, aheagwo fiti cia wariĩ, akaheo fiti cia ũraihu na agĩaka nyũmba ĩyo nginya ĩkĩrĩka, na akĩrwo aingĩrie nyamũ na agĩkĩingĩria. Rĩu ndĩrenda twambe tũcũthĩrĩrie atĩrĩrĩ, mũregi ũyũ ũrarega ũhoro wa atĩ nyamũ itingĩaiganĩire thabina-rĩ, ararega na gĩtũmi kĩrĩkũ angĩkorwo nĩ kanua ka Ngai koigire na mũndũ ũgwĩtwo Nuhu akĩoya makinya na agĩathĩkĩra mũgambo ũcio na agĩkĩingĩria nyamũ? Nĩ atĩa marona Ngai tatangĩhota gwĩka? Na kũringana na riboti ya ũthuthuria kuma kũrĩ rũhonge rwa ndari ya mwaka wa 2013, gĩcunjĩ kĩa 33 harĩ igana kĩa etĩkia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ arũmĩrĩri a ndini ya Gatoreki, gĩcunjĩ kĩa 33 harĩ igana nĩ kĩa etĩkia makanitha ma mũmbũro, arũmĩrĩri a ndini ya Ithĩramu makarũgamĩra gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana, etĩkia a kanitha wa ũhĩndĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana, gũkũ nakĩo gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ igana, na arĩa nĩ andũ milioni 1 nĩ arĩa matenyitithanagia na ndini o yothe. Gwa kahinda-inĩ gaka aregani arĩa matarĩ na wĩtĩkio marũgamĩire gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ igana, na arĩa nĩ andũ 2,000 na arĩa mandĩkithĩtio kũringana na gĩkundi kĩao. Kuma ndemi na mathathi, ihĩtia rĩa gũkana Ngai rĩarĩ mũgiro, na kũringana na ndundu ya athuri a Gĩkũyũ arĩa metĩkĩtie Ngai wa Kĩrĩnyaga arĩ we ta mũtongoria wa rũrĩrĩ, ũrĩa wothe ũngĩthiĩ mũgarũ na ũndũ ũyũ abatiĩ nĩ kũherithio. Kuma Gĩkũyũ ũcio twĩtaga Gĩkũyũ, rũganĩro rũrĩa aheanaga we akĩũmbirwo nĩ Ngai, na nĩ oragio nĩ ciana ciake atĩ ta tũheo rũganĩro rwa Ngai. We ameraga we ndoĩ kũrĩa oimire wega, no arĩ toro na nĩ okĩririo nĩ Ngai. Na kwa nĩ mũthuri, warĩ mũthuri mũnene mũthaka mũno wĩkĩrĩte gĩthii na akoiga nĩ arĩ na mathaga, nĩ ekĩrĩte ngotho ya mweri guoko. Nĩigua rĩtwa rĩu ngotho, ĩyo nĩ revelation kana kĩoneki. Ũrĩa tũthomaga Bible-inĩ cioneki ũrĩa mũndũ onire Ngai ahana, onake Gĩkũyũ nĩ onire Ngai ũrĩa ahanaga. Mbara ya arĩa matetĩkĩtie ndĩtigithĩirie o haha, kuona marĩ methagathaga-inĩ ma gũthiĩ igoti-inĩ mena mendekithia matiganĩte, arĩ nĩ hamwe na kwendekithia rĩtwa Ngai rĩkorwo rĩgĩthengio rwĩmbo-inĩ rwa bũrũri, mũtaratara wa gĩthomo ũkorwo gĩkuruhania ithomo rĩa andũ arĩa matetĩkĩtie Ngai ta mathomo marĩa mangĩ ma ndini, na tarĩki 17 wa 2 o mwaka gũgakoragwo na ũkũngũĩri wa andũ arĩa matetĩkĩtie ta ũrĩa thigũkũ cia ndini iria ingĩ itambũragwo. It discriminates against atheists. I cannot sing the national anthem. Actually, I don't sing it. If I just listen to it, but I cannot sing it because it has the word God and I don't believe in God. You see, when you say, oh God of all creation, I don't believe God is a God of all creation, so I cannot sing such a national anthem. And that is the point I'm making, that in this country we have to now look at some of the things that were guided by religion and streamline them to accommodate, you know, everybody, including atheists. Rĩu tũra encourage kũrehwo mathomo ta mau ma science, mathomo ta ma secular education kana human education. Kĩrĩa tũngĩka rĩ nĩ kũmathikĩrĩria, na tondũ andũ arĩa aingĩ nĩ arĩa moĩ nĩ kũrĩ Ngai rĩ, tũtingĩrũmĩrĩra wendi wa andũ atatũ nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo wĩyendi wao. Kũringana na wakiri Charles Thiong'o, watho wa gatiba ya bũrũri kĩhengere-inĩ gĩa kana gacunjĩ-inĩ ka mbere na ga kerĩ na gakunya, o mũndũ arĩ na wĩyathi wa kwĩyamũrĩra ndini ĩrĩa ekwenda na ndabatiĩ nĩ gũthutũkanio na mũthingi wa wĩtĩkio ũrĩa eitanagia naguo angĩkorwo arekaguo atekwagarara ihoto cia andũ arĩa angĩ.
mũico wa tũkunyo. Ũgĩthiĩ kũndũ kũngĩ ta bũrũri wĩ haha hakuhĩ mũno wa Zambia, he president warĩ wetagwo Frederick Chiluba, hĩndĩ ĩrĩa okire wathani-inĩ augire atĩ Zambia is a Christian nation, nĩ kuuga atĩ bũrũri ũcio wĩtĩkio ũrĩa metĩkĩtie nĩ wĩtĩkio wa ũkristiano. No hoka gũkũ Kenya nĩ kuuga tũtirĩ na provision teo kana gũtirĩ na watho ugĩte njĩra teo. Ũguo nĩ kĩhoto kĩa mũndũ ũrĩa kwenda gwĩtĩkia Christianity etĩkie, ũrĩa kwenda gwĩtĩkia ũhoro wa Ithĩramu etĩkie, ũrĩa nake kwenda gwĩtĩkia atĩ gũtirĩ ũhoro wa Ngai nĩ kĩhoto gĩake, nĩ etĩkĩtio na akaheo nĩ watho gũkorwo ena kĩhoto kĩu gĩa gwĩtĩkia atĩ gũtirĩ Ngai kana etĩkia ũndũ ũrĩa ũngĩ wothe angĩenda gwĩtĩkia. Bill of Rights nĩ koretwo very exact ikiuga mũndũ ena freedom ya religion, kwĩna freedom of expression, kwĩna freedom of assembly, koguo nĩ very exhaustive. Richard Dawkins nĩ mũregani ng'ũũ ũĩkaine thĩinĩ wa thĩ kũrũmĩrĩra gũkorwo arĩ na mũrũgamo mũrũrũ wa kwaga wĩtĩkio na ciarĩirwo gũkũ bũrũri-inĩ mwaka-inĩ wa 1941 na kũgerera ibuku rĩake rĩrĩa andĩkĩte rĩũĩkaine ta The God Delusion kana gwĩtĩkia Ngai nĩ kwĩhenia, onanĩtie Ngai ta na ngakunya, mũndũ wa marakara, mwendi kwĩrĩhĩria, ũtarĩ tha no nyotagĩra thakame, Ngai we mang'ũrĩ no thiaga mũgarũ na mawatho marĩa heanĩte we mwene marũmĩrĩrwo. Ona rĩu Ngai nĩ aroraga, people are dying tondũ ekuo na nĩkĩ arĩ Ngai na nĩkĩo ugaga agocagwo hĩndĩ akwagĩra na gũtagĩrĩire. Ũguo ndũngiuga atĩ Ngai atĩ no nginya akorwo arĩ tondũ Ngai atĩ nĩ Ngai atĩ hĩndĩ ciothe no agũgũthekia. No. Richard Dawkins is actually a biologist, as you know, and he has explained in a better way, for example, how evolution works. He's explained issues of fossils and so on. We learn a lot from him. Na katika kila kitu kuna alama ya kuwa Mungu yuko. Hewa tunaopumua, wanyama, wadudu, inzi, mbu, hakuna mwanadamu anaweza kuwaumba hao. Ũrutani wa kĩgongona gĩtheru kĩa Mwathani gĩtwĩraga o mũndũ arĩ mũhuro wa riũa arĩ na wĩyathi wa kwĩyamũrĩra gũthura kana gũthũra Kristo. No ĩndĩ gatũrũka ũhoro nĩ rĩrĩa ndũrĩrĩ ciothe ikongana hĩndĩ ya mũthenya wa ũru, o mũndũ atuĩrwo cira kũringana na itua rĩrĩa akinyanĩirie ethĩ. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, mũtambũrũko wa mohoro, tabarĩra ya mũrurumo.